Gwakinya nĩ ũteti atumia aingĩ nĩ arĩa makuaga ngoro tondũ wa mĩario ĩrĩa matũngagio rĩrĩa marahũra kambĩini ciao. Ũndũ ũyũ arĩguo ũtũmĩte atumia matanyihĩire 100 kuma gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ wa bũrũri magĩe na gĩikaro kaunti-inĩ ya Nyeri kwarĩrĩria ũrĩa mangĩnyitana na kũrũa mbara ĩno marĩ hamwe. We are so much worried about the two-third gender rule that is still lagging behind, and so us is to re-strategize, us is to reorganize, us to have dialogues and ask ourselves the hard questions and come up with solutions on how women can occupy the political spaces. Mũmbunge wa Nyeri Rahab Mukami augĩte kwaga kwĩĩtĩkia nĩkuo gũtũmaga aingĩ macoke na thutha na kũhe kanya arũme gũkorwo nĩo maraiyũkia iturwa iria nyingĩ. Society nĩ aregire gwĩtĩkĩra ũtongoria wa atumia, ũkaiguaga hĩndĩ ĩrĩa mũtumia ararũgama aratinda agĩkompeo, ũiguaga mũtumia akĩrwo ndarĩ mũthuri, no mũthuri arũgama ndũiguaga akĩũrio ndoragio nĩkĩ atarĩ na mũtumia. Koguo nĩ ndĩrenda kwĩra atumia ithuĩ nĩ ithuĩ aingĩ na no tũhote kũnyitana na tũhote gũtongoria bũrũri ũyũ. Mĩario ya Mukami nĩ nyitĩtwo mbaru nĩ mũnini wa gavana wa Nyeri Karo Karugo ũrĩa ũroiga nĩ nginyagia atumia meribaribe matekũrora maũndũ marĩa magũtũngio makĩria mũno nenda-inĩ cia ũkinyanĩria. Nĩ tũramaringĩra ime matikarore haro iria tũrahũrwo makue ngoro, twĩgũkũ kũmomĩrĩria na kũmera tũrarũĩrĩra nĩgetha tũkamanyitĩrĩra marĩ mashinani nĩgetha akorwo nĩ mbunge akorwo nĩ utongoria-inĩ tukorwo twĩna atumia 50% mũigana wa arũme na representation ya population ũrĩa ihana. Mũbango ũyũ wa kũũmĩrĩria atumia ũtongoria-inĩ nĩ ũtanyĩtwo gũtabanio kaunti-inĩ itiganĩte rĩrĩ kũrĩ na meharĩrĩria ma ithurano nene cia mwaka ũkĩte. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.